Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-Ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawirie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona riria ukuite. Kwambĩrĩria muthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu Murata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ, na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo, na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna Murata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV, ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Toka kore we Ngai. Ngai mwana hinya, Ngai ore tha nyingĩ.
Indere na ruo idaga ndithikire ngoro itari na thayo mushayo nitayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo Para wana
moigema negwerireirie na nyota munenema ndeire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kĩa Ngai nĩ kũmenya thĩ ĩno ndĩrĩ ũndũ ĩtigarĩrĩirie, nĩ kũmenya thĩ ĩno maũndũ mayo na ũrathi wayo nĩ mũhingu. Wega nĩ gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, wega nĩ gũikara twetereire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na gũikara twetereire ũthamaki ũrĩa twetagĩrĩra mahinda marĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Bishop John Githiri, na nĩ niĩ Ngai ehokeire gĩtĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na Ngai witũ andeithie mũno ndigaitĩrĩre andũ ake rũĩ, ndikarorie andũ ake kũrĩ mark ya beast, ndĩmere ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai witũ ekũndeithia, tondũ tũtiĩtũra. Mwathani arogocwo.
nĩ kũrĩ mendaga kũigua kĩhunjio kĩrĩa marenda gĩtekũmarara kana gĩtekũmahutia mũno. Nĩ kũrĩ mendaga kũigua ũrĩa merirĩirie. No reke twarie ũrĩa Ngai witũ ahana na ũrĩa atariĩ, tondũ nĩ kũrĩ na ciana cia ũthamaki igũthinĩkanio kwa ngoma. No niĩ nawe tũtigũthinĩkanio kwa ngoma. Nĩ tũgwĩtĩkia Jesu Kristo arĩ hamwe na ithuĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩgacu nĩ mehia na mawaganu. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna meciria mathũku. No Ngai tũteithie no tũhotithie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma Hwa-Ini, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeirwo nawe nĩ Ngai, nĩgetha twarie mũgambo wa Ithe witũ na twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũkinya handũ kĩhithanio, kĩrĩa gĩgũkinya handũ kĩũraganĩrwo na gĩitanĩrwo thakame, kĩrĩa gĩgũkinya handũ andũ mehonokie na mĩoyo yao, nĩguo rĩ handũ gĩgũkinya kanitha ũrũre. Mwathani arogocwo. Maandĩko mothe nĩ mahingu marĩa mandĩkanĩirwo nĩ atheist na mena Kristo na hoi mĩhianano. No ũthamaki wa Ngai witũ ndũcenjetie, no ũthamaki wa Ngai witũ ndũgarũrũkĩte. Ũguo wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire tũgĩtwarana hamwe nawe, na mũnjĩtĩkĩrie tũrĩkie ibuku rĩa Amosi 5. No tũtanakinya hau, rekei tũhoe. Mũigua na mũtugi, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũiguĩrĩre tha. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hatĩrĩirio nĩ mehia na mawaganu, no ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire nĩ gĩa gũkũgocithia na gĩa gũgũtĩithia. Nĩ ũkĩte narua na mĩtũkĩ kũgĩra kanitha, na nĩ njũĩ ikuũ cia Stefano nĩ harĩrĩrie, nĩ njũĩ kũrugwo kwa Johana na nyũngũ nĩ kũharĩrĩrie, nĩ njũĩ kũrengwo mĩtwe nĩ kũharĩrĩrie, o ũrĩa arutwo aku magereire ruo-inĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ona tũtegũgũteithia na tũtegũkũgocithia na mĩĩrĩ ĩno. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na twagũthaitha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndahoera kanitha waku ũyũ wa ihinda rĩrĩ tũrĩ. Nĩ ũthitangĩtwo na ũgathitangĩka, na Saitani nĩoete mamlaka. Nĩ hĩa iria ikomisionirwo nĩ Danieli, na rũhĩa rũmwe rũgĩtigwo rwĩng'ang'ĩtie, no hĩa ici ingĩ ciothe ikĩmunyaka. Ũthamaki ũyũ ũtigarĩte nĩguo kũnina kiugo gĩaku, ũrĩa wĩ mabũrũri ma nanja na ũrĩa wĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Na tondũ ũrathi nĩ mũhingu Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ĩkĩra ngoro citũ hinya, he meciria maitũ ũũgĩ na ũtaũku, nĩgetha tũkũmenye mũno. Nĩ ruo rũingĩ, tondũ thĩ ndĩrataũkwo ũroka wĩ mũthamaki, na ũroka wĩ na riri. Ũhotani nĩ wahotanire mũhuro wa riũa. Twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngũkorwo ngĩaria na ngĩrutana, reke makorwo me maku magũteithie na makũgocithie. Ndĩ wa mwena waku Jehova. Rũa mbara ciothe na ũhotanĩre. Athuri aya nĩ a mwena waku,
atumia aya nĩ a mwena waku, anake na airĩtu ona ciana cia ngenge aya tũrĩ nao nĩ a mwena waku. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ tũrĩ a mwena waku. Gĩkĩ kiugo nĩ kĩagĩirwo kĩene, gĩkĩ kiugo nĩ kĩgarũrĩtwo, no ndeithia ndikae gũkĩgarũra ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Wee wĩ Ngai, na nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, wĩgocithie. Wĩrĩithĩrie andũ aya Mwathani arĩ we Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩyonanie. He roho wa ũguũrio na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, na nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩtũũre. Ndirĩ hĩndĩ ngũnyitanĩra na thamaki aganu, ndirĩ hĩndĩ ngũnyitanĩra na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, ndirĩ hĩndĩ ngũhingithia ũrathi ũyũ. Nĩ kwaria ngwaria njuge ũrathi nĩ ũrahinga, nĩ kwaria ngwaria andũ mataũkwo na mamenye, naguo uge waku ũkinyĩrĩre kanitha. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie. Ndeithia tu na ũnjiguĩrĩre tha, na ũnyite guoko gwaku na guoko gwaku kuorĩo, na ndigwĩtigĩra thĩ ĩno. Thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Jesũ mũthamaki wa thamaki. We ũratoranĩrie mbara ciothe na ũratorania kwa ngoma gĩkuũ-inĩ. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ririkana wangũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Saitani nĩ agĩte thoni akoimĩra, amena Kristo nĩ marĩkĩtie mĩbango yao, na mĩcoro ĩrĩa macorete nĩ marĩkĩtie. No nĩ njetereire kuona muoyo wa tene na tene, tondũ matiĩhota kũũnina na matiĩhota kũũthengia. Na tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha na Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Jesũ twarana hamwe na ithuĩ. Twarana hamwe na ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrute arĩ we Mwathani kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesũ
ndiagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra kĩrĩndĩ kĩigwo ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩharĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroheo ũgooci mũno. Ngai witũ nĩwe mwarĩrĩria witũ na nĩwe mũhotani witũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai na wĩ karibu sana nĩgetha tũigue na tũmenye na tũtaũkwo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke, kiugo kĩrĩa gĩũkĩrĩirwo, kiugo kĩrĩa kĩorotetwo, kiugo kĩrĩa gĩgũkorwo na mbara thĩ, kiugo kĩrĩa gĩgũtũma athĩnjĩri Ngai magarũrũke, kiugo kĩrĩa gĩgũtũma andũ magarũrũke gĩtiganĩirio. Bwana asifiwe sana. No tũrathoma na no tũrakĩigua na no tũrakĩrorera na mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ araigua, mũndũ wĩna maitho ma kuona nĩ arona na mũndũ wa gwĩtĩkia nĩ aretĩkia. Mwathani arogocwo. Ndona internet ĩyo ta ĩna thĩna kũria, kaĩ na thĩna nĩ ĩrahanga hanini, itoĩ kana nĩ gũkũ gwakwa kana nĩ nakũu. Ti andũ aingĩ mekũmĩrĩria mbara iria irĩ kuo, no arĩa mekuĩire mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarara nina yakwa ndĩrona nĩ ĩrahanga kũria.
o arĩa mekuĩire mũrũ wa Ngai, na Jesu witũ nĩ mwega. Ngwendaga twĩtĩkanĩrie nawe tũrĩkie thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos 5, na twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 12. Nĩ yakwa yuma na problem. Nĩ yakwa yuma na thĩna yakwa haha gwĩciria nĩyo ĩrang'orota. Tũrĩkie thĩinĩ wa Amos 5, tondũ tũtitigĩtie raini nyingĩ, o tũgĩthiaga na ũhoro wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria twĩtĩkanĩirie ũguo nĩ wega, nigetha tũmenye na tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mwathani arogocwo mũno. Tareke twambĩrĩrie thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, na Ngai witũ atũhotithia na twĩtĩkĩria nĩ tũgũcoka na harĩ ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ, nigetha tũrĩkĩrĩrie nayo kũguũrĩrio igĩrĩ, tũigue nayo kũguũrĩrio ithatũ ĩtũigĩire kĩ, tondũ he kĩrĩa ĩtũigĩire. Mahinda marĩa atũmwo mokĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa atũmwo 5 marĩrĩirio nĩ mũkarindei wetagwo Gamalieli, na kiugo kĩrĩa aririe gĩkĩritũhĩra arĩa mendaga kũũraga kiugo kĩa Ngai, tondũ amerire nĩ kũrarĩ mũndũ ũretagwo Theuda, mũndũ ũrahotete gũcokanĩrĩria andũ 400 na aretuaga mũndũ ma, na no kũrarĩ mũndũ ũngĩ ũretagwo Juda. Na rĩrĩa andũ aya erĩ mathengire andũ arĩa mamoimĩte thutha, ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wao ũgĩthira. Gamalieli akĩmera ndikuona ta mũcirĩire gwĩka ũndũ wa ũũgĩ kana ũndũ wa ũmenyo, no nĩ ngũmwĩra ũndũ ũmwe, andũ aya ũndũ ũyũ mareka no marahunjia wakorwo umĩte kũrĩ Ngai ndwĩthira, tondũ nĩ Ngai mũrakĩrũa nake arĩ we, no wakorwo umĩte kũrĩ andũ nĩ ũgũthira. Ũhoro witũ ũrĩa tũraheana nĩ ngũthaitha Ngai wa igũrũ mũno ũkorwo umĩte kũrĩ Ngai, tondũ ithuĩ na tũngĩthira ũhoro guo mwenyewe ndwĩthira. Kiugo kĩa Ngai kĩo kĩenyewe gĩtiĩthira, nĩ kiugo kĩarĩtio mĩaka mĩingĩ andũ magakũra magĩkĩaragia, no ithirĩro rĩa mahinda na ihinda rĩa ũgwati nĩ ikinyu. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo na magaitĩrĩrio maguta, no ũgakoraga gatagatĩ-inĩ ka wĩtigĩri wa kwĩhotha mĩoyo yao na mĩĩrĩ yao wĩho. No nginya tũrege mĩĩrĩ ĩno itũ, no nginya tũkararie meciria maya maitũ na tũrege mĩĩrĩ ĩno itũ, na nĩ kaba tũrwo nĩ muoyo wa thĩ, tũgatũnga muoyo wa Jerusalemu njerũ. Mwathani arogocwo. Ũguo maũndũ marĩa mambĩrĩirio nĩ Ngai, na maũndũ marĩa mambĩrĩirio nĩ Roho, namo maũndũ marĩa mambĩrĩirio nĩ mũndũ, no ũtũũro witũ ti gũkũ mũhuro wa riũa kũrĩ arĩa mamenyete njĩra ya ma. Ũtũũro witũ nĩ Jerusalemu njerũ gũtũũra tene na tene. Mwathani arogocwo. Maũndũ no marathiĩ mahingĩte, na no tũrakĩona atongoria a makanitha marĩa manene mũno thĩinĩ wa thĩ marĩ na ikundi itiganĩte na makĩra andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai atĩ to nginya wĩtĩkie Ngai nĩgetha ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Kana nĩgetha ũgatũrania na Ngai. Kĩhunjio kĩambĩrĩirie kũhunjũrio kuma thũmbĩ-inĩ gĩgaikũrũka ũguo nginya gũkũ magũrũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tũikare tũkĩmenyaga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo one world religion nĩ mũhingu na nĩ mũhĩtũkie, na mwaka ũyũ noguo gũgũikarwo thĩ
guthondekwo headquarter ya maundu maya na nĩ ndũrĩte ndĩmũhutĩirie ũhoro ũyũ. Mĩhianano nĩ mĩake mabũrũri-inĩ, na gatagatĩ-inĩ ka mũhianano ũrĩa wakĩtwo mũnene mũno ũkũinamĩrĩrwo nĩ mwake na nĩ mũrĩku, no kĩrĩa gĩgũkorwo na thĩna nĩ wabici ĩrĩa ĩrakwo headquarter kũrĩa gwakwo na kũrĩa maũndũ mothe kĩgomano gĩgũkorwo kĩrĩ. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeku, na hĩndĩ ĩyo wabici icio ikiuga irĩke, ikiuga ihakwo rangi, na ikiuga irekererio, na andũ mamenye ĩrĩa nĩyo wabici, ta ũrĩa kwanakorwo wabici cia makanitha, ĩrĩa nĩyo wabici ya kanitha wa thĩ yothe. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrakorirwo ngĩmwĩra mwĩharĩrĩrie, tondũ nĩ mahiga megũkorwo macokanĩrĩirio makũraga Stefano arĩa mekuo. Nĩ hiũ igũkorwo inoretwo mũno cia kũrenga mĩtwe arĩa metĩkĩtie ũthamaki wa Jesu Kristo. Nĩ nyũngũ igũkorwo iharĩrĩirio wega, Bwana asifiwe sana, cia kũruga a Johana arĩa mekuo mahinda-inĩ maya. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ aikare ekũraine, na nĩ ihinda rĩa mũndũ akorwo akĩmenya ũrĩa etanĩtio na Ngai wake. Ithuĩ kanitha nĩ wakuĩrĩirwo na ũgĩita thakame, no menya nĩ ũgũkua no thire nĩ tondũ wa kanitha. Ndũkae kwenda mwĩrĩ ũyũ mũno, ndũkae gwĩtigĩra, ikara wĩtaũkĩtwo no menyanĩte na Ngai waku. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ, na ndarĩ hĩndĩ arĩ atorio nĩ thĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na aroririkana wĩra wake, na maya ti maũndũ, na nĩguo ndĩrerire andũ handũ ira ndĩrarĩ, na mũthikĩrĩrie mũno andũ a Ngai, tondũ nĩguo tũhiũhaga kwaria na kuga ũyũ ti ũndũ wa gũkũmithia, ũyũ ti ũndũ wa kuohithia, ũyũ ti ũndũ wa kuga ndũkahinge ona atĩa. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ ũndũ ũkũhinga nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ no nginya kĩhinge, na nĩ nginya kĩngĩonekana maitho-inĩ maitũ twĩroreire. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ etaũkwo na emenye, na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na makanitha maitũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ arũgame wega na kiugo kĩa Ngai, na nĩ ihinda rĩa mũndũ etaũkwo na emenye ũrĩa etanĩtio na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tiga kũmathia makanitha mathia Ngai, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũgĩre. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndona kwagĩa nduma ndinamenya nĩ atĩa gwathiĩ TV-inĩ. Ũguo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, rekei tũtige gũgĩthoma tarĩ mũtugo, rekei tũtige gũkĩaria tarĩ mũtugo, rekei tũkĩarie nĩgetha gĩtuĩke irio citũ hĩndĩ ya magerio na mathĩna ya kinya. Kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie wega gĩkoiga ahoi Ngai kwĩ hĩndĩ mekũrũrĩrwo nĩ nyũmba ici ciao, na ahoi Ngai kwĩ hĩndĩ megwethwo ta ngui ĩrĩte maguta ma thate, mahitanwo nao ahonokia arĩa maroimbũra Jesũ nĩ Mwathani. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya marũrĩrwo nginya nĩ gũikara mĩciĩ yao, kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya nginya mathiĩ ithaka-inĩ ta ũrĩa andũ a tene mekaga. Mwathani arogocwo. Mahĩtwo kaigua mũndũ ahĩtirwo na ndarahĩtĩrwo kĩndũ kĩngĩ, o kuga tu Jesũ nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ahonoki megwethwo, na hau nĩho andũ megwĩtigĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Spora Guru nĩ atwĩra wega, One World Religion is opening this year in Abu Dhabi. Yes, ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 26, tũcoke hanini thutha, tondũ ndiũĩ kana nĩ mũraini wa tiga ndore hanini ndikae kũhĩtia.
Tareke tuthome thini wa Jeremia 26 twambĩrĩrie hanini kamũra-inĩ ka 19. Bwana asifiwe sana. Rĩu Hezekia mũthamaki wa Juda ona andũ othe a Juda me hĩndĩ makĩmũragire. Githĩ ndagĩtigĩrire Jehova na agĩgĩthaithana atĩ etĩkĩrĩke nĩ Jehova, nake Jehova akĩricũkwo. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno na gĩthĩinĩ mũno, nĩngwĩcirĩtie ũhoro wakĩo mũthenya. Jehova agĩkĩricũkwo, agĩtiga gwĩka ũru ũrĩa amagweteire. Naho ha ũhoro witũ Bwana asifiwe sana. Naho ha ũhoro witũ tũtirĩ hinya tũgĩtũma ũru mũnene ũtũcokerere ũgwate maroho maitũ ithuĩ ene. Bwana asifiwe sana. Ũru ũtũcokerere ũgwate maroho maitũ ithuĩ ene. Tũtikareke tũgwatwo roho witũ, tũtikarekio tukane na roho wa thĩ. Tũtikarekio tukane, tũtikarekio tũcokerere nĩgetha tũtikanorwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Ningĩ he mũndũ ũngĩ warathire ũhoro akĩgweta rĩtwa rĩa Jehova, nake nĩ Uria wa Semaia wa kũu Kiriathu-Jearimu, nake agĩkĩratha ũhoro wa atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakorwo nĩ ũru. Agĩkĩratha ũhoro wa atĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakorwo nĩ ũru. Bwana asifiwe sana. Ona bũrũri ũyũ o ta ũrĩa ũhoro ũcio wothe warĩtio nĩ Jeremia ũtariĩ. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu rĩa andũ marathe ũru ũrĩa ũgũkora andũ. Ihinda nĩ ikinyu andũ marie mawatho marĩa mũtũraga mwetereire nĩ mahingu. Morathi marĩa mwaragia ũhoro wamo na kanua, ko mwaragia na tũnua, ũthingu mwaragia ta ng'ano, maũndũ macio nĩ mahingu mũkĩonagĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũrũgama ta mũndũ ũyũ wetagwo Kiriathu-Jearimu ahe andũ ũhoro ũrĩa mũtũraga mwaragia ndeto iria mũtũraga mugĩte ũhoro wacio nĩ hingu mũkĩonagĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere kamũra-inĩ ka 19 na 20 nyitithanie. Rĩu Hezekia mũthamaki wa Juda ona andũ othe a Juda me hĩndĩ makĩmũragire. Githĩ ndagĩtigĩrĩire Jehova na agĩthaithana atĩ etĩkĩrĩke nĩ Jehova, nake Jehova agĩkĩricũkwo, agĩtiga gwĩka ũru ũrĩa amagweteire. Naho ha ũhoro witũ hau no ndenda ũnyite mũno, tũtirĩ hinya tũgĩtuma ũru mũnene ũtũcokerere ũgwate maroho maitũ ithuĩ ene. Ndũkae gũkorwo ũraria na kanua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ haha nĩho kiugo kĩa Ngai kĩrenda kuga atĩrĩ na njĩra nguhĩ. Nĩ kũrĩ na ciana cia ũthamaki igũthinikanio kwa ngoma, na kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igũcemania. Mwathani arogocwo. Andũ aya marathaga mohoro ũndũ ũyũ nĩ ũkũmacokerera, na ingĩ ao nĩ mekuoywo morwo ruoro, na nĩ makinyũkithĩtio makinya marĩa magĩrĩire. Watho ũkahĩtũkio, watho wa makanitha, na ũkarekererio. Bwana asifiwe sana. Na makanitha nĩmo mekũnengerana andũ. Mwathani arogocwo mũno. No rĩrĩ, nao ha ũhoro witũ tũtirĩ hinya tũgĩtũma ũru mũnene ũtũcokerere ũgwate maroho maitũ. Ũru mũnene ũtũgwate ũtũcokerere maroho maya maitũ. Ngai ndũkareke ithuĩ twaragia ũhoro ũyũ, kana ithuĩ tũrahunjia kiugo gĩkĩ, tũkorwo nĩ ithuĩ tũgũtongoria gũkana Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ maroho maya nĩ megũikio ma kũguoyohia, maroho maya nĩ megũikio ma gũthiritania andũ, maroho maya nĩ megũikio ma andũ kũhingĩrwo makanitha, maroho maya nĩ megũikio ma andũ kũragwo, na tũkamenya mũhunjia ng'ania nĩ oragwo tondũ nĩ iga Jesu Kristo nĩ Mwathani, tũkamenya ng'ania nĩ oragwo tondũ nĩ iga Jesu Kristo nĩ Mwathani. Maroho macio matũguoyohie. Ithuĩ ciana cia ũthamaki iria tũroneka tũrĩ ũthamaki na ithuĩ tuoe tũthinikanio kwa ngoma. Rũru rũrĩa ruothe rũtumĩte thutha nĩ kũgarũrũka onaruo rũtuĩke rwa kũrũmĩrĩra njĩra iria arĩithi ao marũmĩrĩra. Atĩ ngaringa mũrĩithi mũtwe nacio ng'ondu ihurunjũke. Nĩ maroho megũkorwo magarũrĩtwo, nĩ maroho megũkorwo maguoyohetio, nĩ maroho megũkorwo mahetwo ũhoro wa kũmakania.
waigua ni ugutiga kanitha waku wakite eka 10 ito niwe kiriciamani niwe wakite kanitha uhana sigisagi ukona wa compromise mwathani arogocwo muno maroho maitu ithuene undu ucio tucokerere Ngai ndukareke tuthinikanie wira waku ni tondu wa kuguoyohio ni kirindi gia thi ona thamaki na ihinda ni ikinyu ari na rithe witu mwihariririe ni tondu marima maria a Danieli maikagio ni menje magwikia andu aria thingu na andu aria theru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Mundu gwitwo Danieli agithurwo gatagati-ini ka andu 121 na thurwo gatagati-ini ka andu 121 kiugo kia Ngai kiugaga andu acio nio mamutuiragia na nio matwaraga riboti na mari na ugi wa gutaukwo Danieli ahoyaga ahingurite ndirisha na mirango aroretie ang'etheire Jerusalemu. Mwathani arogocwo na nikio giatumire magie na watho otoyo kugia muthenya wa muthi otoyo kugia mwaka-ini uyu no saino na wabici hingurwo officially na andu mecirie ni ngwataniro yagia na maine rwimbo ngwataniro ya mahatari itheru no iria gukorwo iho matigwikira ni itu na nabii na atumwa Jesu ni itu na thirikari ya thi na kanitha na nindamwirire mothamaki maria maranyitana ni meri ni thamaki wa kanitha no thamaki wa thi nigetha uhatiririe kiugo kia Ngai na nigetha ukirire kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai gitigukiririo hatari muthikabu gitigukiririo hatari munene wa kanitha gitigukiririo hatari muthinjiri Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni tondu ucio ni urathi urahinga na tutingihota kugarura ariu na rithe witu. Riu ni ihinda ria gutua matua mega na marumu kurugama kiugo-ini kia Ngai uri uri hinya kurugama kiugo-ini kia Ngai uri muhotani kana ugi compromise na atheist witikire kuingirana na thi wingirane na ofio no maroho mandu aya mutikareke matuhatiririe mahinya mao mutikareke matuhatiririe to compromise nao. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni ari tha nyingi. Tareke tuthome kamuraini ka 20 turikie. Ningi he mundu ungi warathire uhoro akigwetaga ritwa ria Jehova nake ni Uria mundu ungi ni uria mundu ungi warathire uhoro ningi he mundu ungi warathire uhoro akigwetaga ritwa ria Jehova nake ni Uria wa Semaia wa kuu Kiriathu-Jearimu nake agikiratha uhoro wa ati itura riri ni rigakorwo ni uru. Bwana asifiwe sana. Ona bururi uyu ota uria uhoro ucio wothe waritio ni Jeremia. Na riri 21 hindi iria Jehoiakimu muthamaki na andu ake othe aria njamba ona anene othe maiguire uhoro ucio muthamaki agicaria njira ya kumuraga. Muthamaki agicaria njira ya kuraga mundu uyu. Bwana asifiwe sana. Tondu ni aratho uhoro na ni aria kiugo kiria kiriho. No riria Uria aiguire uhoro ucio agitigira akiura agithie Misiri. Bwana asifiwe sana. Agitigira akiura agithie Misiri. Haleluya. Nake Jehoiakimu muthamaki agikirekia andu a Misiri nao ni Elinathani na Akiboru me hamwe na andu amwe angi magithie Misiri. Aya ni andu a Misiri matumwo moi Misiri wega. Haleluya. Na makigira Uria makimuruta kuu Misiri tondu gutire irima matoi ria Misiri. Gutire irima matoi ria Misiri. Nitari uthiete bururi wa Uganda ngahunjia kiugo kuo gikararaka anene na thamaki akuo ngorira bururi wa Kenya ri gugethwo a Kenya aria mari thiini wa bururi wa Uganda kana wa Tanzania moka ri makerwo cio ri akoragwo itura ria Ruiru kundu gwitagwo Kiambu. Bwana asifiwe sana. Guka kunjetha ni undu wa raithi ni undu wi raithi muno. Haleluya. Tareke gucokerere kamuraini ga 22 nigetha unyite. Nake Jehoiakimu muthamaki agikirekia andu a Misiri nao ni Elinathani wa Akiboru me hamwe na andu amwe angi magithie Misiri. Na ngoigwa ni andu a Misiri aria maturite guko kwa Jehoiakimu muthamaki. Bwana asifiwe sana.
na makinya Misiri mathie gwetha nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa warathwo, nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa wario. Andũ mekwambĩrĩria gũthitangwo kuma kũrĩ headmen, mũthuri wa mĩtaa, cibũ, atĩ nĩ maranĩrĩra na maroiga Jesũ nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wonire Kenya makĩgeria hanini, kwĩ hĩndĩ mageririe hanini gũtica hanini, mambaga kũmakia. Kenya mambaga kũmakia, ona thiambaga kũmakia hani irore ũrĩa kuga. Gwĩtuĩka gũtigacoke gũkorwo na kesho ũtukũ. Na gwatuĩka gũtigacoke gũkorwo na kesho ũtukũ nĩ tondũ wa environment. Watho ningĩ ũgĩcoka ũgĩkĩrwo wa mũthenya. Ngari tigakĩrage speed ya 80. Mwĩkĩrire ndakĩririe mĩaka 80. Mwathani arogocwo, andũ makĩamba gwĩtigĩra hanini. Na makĩgĩra Uria makĩmũruta kũu Misiri. Makĩmũtwara kwĩ Jehoiakimu mũthamaki. Nake tathikĩrĩria agĩkĩmũragithia na rũhiũ rwa njora. Nakĩo kĩimba gĩake agĩgĩthikithia mbĩrĩra-inĩ cia andũ arĩa matarĩ itarĩri. Andũ arĩa matarĩ athikirwo mbĩrĩra-inĩ cia andũ a kawaida. Nĩ kũrĩ mbĩrĩra cia andũ a kawaida na nĩ kũrĩ mbĩrĩra cia andũ atongu. Andũ arĩa matarĩ itarĩri. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria tũigue kamũrĩni ga 24 nĩgetha tũrĩkie. No rĩrĩ, guoko kwa Ahikamu wa Safani nĩtakwagwatĩire nĩtakwagitĩire Jeremia nĩgetha matikamũnenganĩre moko-inĩ ma andũ acio mamũrage. Mũndũ ũyũ wĩtwo Ahikamu, guoko gwake kwarĩ na hinya gũkĩgitĩra Jeremia nĩgetha matikae kũmũnenganĩra moko-inĩ ma andũ acio mamũrage ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ njũragano ĩkuo na nĩ mbugĩrĩrio ĩkuo. Na hau nĩho kanitha wa Ngai wĩrorete, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene, na nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama na kiugo kĩrĩa etĩkĩtie kĩa Ngai wa igũrũ. Ũkĩmenyaga ona wehitha no gũgwethwo andũ agũthigani arĩa makũĩ wega. Haleluya. Na megũtũmwo itũũra rĩrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ athikwo mbĩrĩra-inĩ ya andũ matarĩ itarĩrĩri, nĩ arĩmi a mĩgũnda, athĩni, mũingĩ ũrĩa ũtarĩ na hinya, andũ arĩa matehotete mbĩrĩra-inĩ ciao. Kana tũhũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite tũburi twa icagi-inĩ. Nĩ kũrĩ tũburi twa Nairobi na nĩ kũrĩ tũburi twa icagi-inĩ na tũburi twa taũni-inĩ. Bwana asifiwe sana. Agĩtuĩka tondũ ti mũndũ mwega nĩ atwarwo na kũu tũburi tũtũ twa andũ arĩa mateyakagĩra kĩrĩa pyramid, na arĩa mateyakagĩra mbĩrĩra, na arĩa mategũragĩra mĩgũnda ya gũthikwo. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Amos 5 na tũthiĩ na mbere kwambĩrĩria harĩa kamũrĩ-inĩ ga 12 nĩgetha tũrĩkie ibuku rĩa Amos 5, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. No nĩ tũrathomete 12, ndenda ũnyite nĩgetha ũnyite harĩa tũrarĩ, na kamũrĩ-inĩ ga 13 na 14 tũthome tũnyitithanĩtie na tũmenye na tũtaũkwo ũhoro wa kũheana ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Andũ nĩ mekwanjia gũthiganana na andũ nĩ mekwanjia kwendania, andũ makendia mendia arĩa angĩ mekore na nĩ meninire. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ amu nĩ njũĩ mehia manyu ũrĩa maingĩhĩte na mahĩtia manyu ũrĩa manenehete, o inyuĩ mũthĩnagia ũrĩa mũthingu na mũgetĩkagĩria mũndũ arute indo cia gwĩkũũra, nao arĩa agi macira thome-inĩ mũkamahĩtahĩtaga matigatuĩrwo wega. Kamũrĩ-inĩ ga 13 hau nĩ tũraririe. Tondũ ũcio mũndũ ũrĩa mũbacĩrĩri no gwĩkirĩra ki hingo ta ĩyo, amu nĩ hingo njũru. Kamũrĩ-inĩ ka 14. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya nĩ gwĩkirĩra. Rongoriai maũndũ marĩa mega, tiga marĩa moru.
nigetha muture muoyo au ni turathomire na mweka uguo Jehova owe Ngai mwene mbuto cia ita ni agaturania na inyuĩ o ta uria mutuire mugaga. Bwana asifiwe sana. Lekei tutige kurongoria maundu maria matari na kiguni, turongoria maundu maria mega, na wona tweka uguo Jehova Ngai witu ni egututeithia, na tondu ni tutuire twaragia uhoro wake tutikoime wega-ini wa Ngai na tutakarutwo roho-ini mutheru wa Ngai, tunyuithio roho wa gwitigira, tunyuithio roho wa guoya, tutikae gwitigira o uria kurithie, o uria kurikara no uria gukahana, ni tondu maundu mothe maria tutuire twaragia uhoro wamo ni tumonete na maitho. Mwathani arogocwo. Urathi wothe uria urathitwo thiini wa kiugo kia Ngai ni muhingu. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni kugira aragira kanitha. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiriri, githurei uru na mwendage wega, na thomei-ini muhande musirire uria wa kihoto. Na ikadira thomate. Githurei uru na mwendage wega, na thomei-ini muhande musirire uria wa kihoto. Muhande thomei-ini kuria kurutagirwo magongona ni Gideoni, thomei-ini uria tuhande musirire uria wa kihoto. Haleluya. Jikane turanyitanira andu a Ngai musirire uria wa kihoto. Uguo no gutuika ati Jehova we Ngai mwene mbuto cia ita ni agakinyiria mbari ya Jusufu wega wake aria magakorwo matigaire. Haha ni turabatara kuingira hanini nigetha tumenye atiri andu magakorwo matigaire ni ariko. Bwana asifiwe sana. Magakorwo matigaire ni ariko. Ihinda ni ikinyu. Bwana asifiwe sana. Nado maigue na manyite. Nginya na your brother koigaga ndakui. Na wakorwo tigarite witigaririe Jehova. Lirikano na waikio korokoro Jesu witu aria thiini wa korokoro-ini iyo. Lirikano na wanyitwo woho Johana ni ohetwo na andu a Ngai manohu. Ndukae kurwo ni hinya kana wage thayu, korwo ni weitigari ria Jehova. Ndirakwirire muthenya ungi haha macio meitaga matigari ni kanua ateithwe. Ithe katakiririe matigari ma ihinda riri ngimwira ariu na rithe witu tigai kuhuthira kumisiusi kiugo kiu na gwiciria no muririkane. Tariu he rwimbo ruhingicaga andu ukona atiriri mutumia ni atwarirwo karitho ni ciana ciake na turafa tondu no matirutaukagwo. Enyita karitho gake haha ri ukaigua kina atiriri maundu matari mono, maundu matari maiguo, maundu matari mono katari maya timo macio ni wona. Maundu maria meragwo matari mono me iguru twatorania guku. Bwana asifiwe sana. Ati tondu ni wekira karaba kana ni wakirwo kanyumba tagaka ukagarura kiugo kia Ngai utekumenya. Maundu matari mono ukihutagia guo rangi, maundu matari maiguo timo macio rona maria twathiriirio iguru na ni tuguthoma kiugo kiu muno. Nikiaritio ni Mika, nikiaritio ni Amosi, na ndiraririkana ni munabii uriku ungi wa Ngai waritie ni ngutwiria ni ngukwira ndienda kwaria undu itari na umanaguo. Bwana asifiwe sana. Macio Ngai atuigeire atheru. Uthikiririe muno stanza iyo na uria muini wa rwimbo ateithitio ni Ngai akoiga maundu matari mono, maundu matari maiguo, maundu matari mecirio ni mundu, nimo Ngai atuigeire atheru kena tito tabaya na nyumba. Bwana asifiwe sana. Na kuraga nginya na hujia magurirwo ite cia kanitha ona magurirwo kapeti
maundu matari mono we ni ugukira we tuthie rugendo. Amen. Niagakinyiria mbari ya Yusufu wega wake. Bwana asifiwe sana. Niagakinyiria nyumba ya Yusufu haho nyite muno wega wake. Nyumba ya Yusufu agakinyiria wega wake ni tondu wa utugi wake. Bwana asifiwe sana. Nyumba ĩno ya Yusufu irero ni ruciaro rwa Yesu Kristo. Ni tugukinyirio wega wa Ngai na tuone maundu tutari tuona macio Ngai witu atuigeire iguru. No ni matigari ma nyumba ya Yusufu maria mekuga ni turi na ruo rwa kugurara kwa mbari ya Yusufu. Tutigo compromise na thi. Ni turi na thina wa thakame ĩno ĩraitikire mutharaba iguru muthenya barigisi. Bwana asifiwe sana. Maya matigari ma mbari ya Yusufu ni maria mari na ruo rwa kugurara kwa mbari ya Yusufu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana. Wakorwo wi matigari ma mbari ya Yusufu no rite matigari na ni ihinda ritari kuraihu. Na ni nderire kanitha wa kuria Kawangware gugikinya mweri wa 6 kuri maundu megukorwo meyarire wega muno. Na riu ihinda ritigitie hanini muno. Aria megukorwo nyumba iguru matikoime nyumba iguru. Aria megukorwo me nyumba thiini matikoime nyumba thiini. Bwana asifiwe sana. Na hai munyu ateithĩtio ni Ngai. Atumiere magakorwo magithie guthia. Umwe ni agathie nake uria ungi ni agatigwo. Ndio hangi ndukanjurie hau hangi haigaga ati. Bwana asifiwe sana. Uhoro uria twaragia wa Jerusalem guthiururukirio. Jerusalem niwe tondu we niwe uguthiururukirio tondu we niwe matigari ma nyumba ya Yusufu. No guthiururukirio ni tondu ni utaukitwo ni Jerusalem njeru uria gutarie na uria kuhana. Na ni utaukitwo no kamenya no getaukwo kamenya we niwe itigari ria mbari ya Yusufu. Oguo ni uguthiururukirio ni thu. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana turanyita kana turaigua ta ndiraria Kĩngiriki. Ngai witu ni mwihokeku. Ari na reithe witu. Ni ihinda ria andu gukiria meciria umenye ni Jesu uri kubetagirira. Tondu ngimetagirira Jesu wa makanitha no matietagirira Jesu uria wi kiugo-ini giake. Mwathani arogocwo. Tondu kuri Jesu Bali na Jesu Justo. Riu ni kumenya wetagira Jesu riko. Ni jetagirira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ni gukorwo ndiri umwe wa gukorwo ndiri levo-ini ino ya gukorwo ndi matigari ma mbari ya Yusufu. Amen. Ngai witu ni aguteithie na ndeithie. Ngai witu ni atutoranirie. Riu ihinda ni ikinyu ria kwaga gutengerania na uingi wa andu. Utengerania na uingi wa uthingu na utheru na kiugo kia Ngai. Na watengerania na uthingu na utheru na kiugo kia Ngai ni gukorwo wi gatagati-ini ka andu aya Yusufu aria matigarite. Ngai witu ni atuiguirire tha. Na Ngai witu atuhotanire.
ati uguo no gutwika ati Jehova we Ngai mwene mbutu cia ita ni agakinyiria bari ya Yusufu wega wake aria magakorwo matigaire uhoro muhithe haha Amosi ahithite uhoro uyu muno nomenya haha no hwaritie ati manyuaga ndibei na citirira tareke turuge hani Danieli 6 kamuraini karire ga 6 nigetha nyiti uhoro uyu uria muhithe uhithitwo ni Amosi ni ahithaga uhoro tondu igambare ya Yusufu ri ukwamba gwiciria uhoro wa Yusufu uriku ukwamba gwiciria uhoro wa Yusufu uria wendirio Misiri ni ihe cia nyina no acoka woka thiini wa Amosi 6 kamuraini ga 6 mandiko makoiga atiriri aria manyuaga ndibei na citirira na makehakaga maguta maria mega muno no riri matingeigua ruo ni undu wa kugurara kwa bari ya Yusufu ucio wakiambiriria ndagurarire uyu ni Yusufu ithe wa Jesu Kristo mwathani arogocwo muno ati matingeigua ruo manyuaga ndibei na citirira na makehaka maguta ma goro muno makehaka marasi ma goro muno no matingeigua ruo aya rwa kugurara kwa bari ya Yusufu niwe Yusufu uyu wi mwena uyu ungi tondu kwa Yusufu nikuo kwagurarirwo ithe mureri wa Jesu Kristo akia niwe nyumba yake yaguraririo murio akiambo mutharaba iguru amen dikane twatauko Bwana asifiwe sana nikio ndamba gukuingiria hau Amosi 6 kamuraini ga 6 nigetha utauko Yusufu uyu rari uhoro wake ni uriku tondu wahota gucoka kuri Aisiraeli mihiriga 12 ya Isiraeli wajia kuje ti Yusufu ucio haleluya ni werirwo ndagetigire kuhikia Mariamu ni werirwo ihuriu mutumio cienario ni ria Roho Mutheru Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kamuraini ga 16 nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai mwene mbũtũ cia ita o mwathani ekuga atĩrĩ ing'aratũ-inĩ ciothe haha thikĩrĩrie ing'aratũ-inĩ ciothe ikaiyũra mũcakayo Bwana asifiwe sana nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai mwene mbũtũ cia ita o mwathani ekuga atĩrĩ ing'aratũ-inĩ ciothe gũkaiyũra o mũcakayo o gũkiugagwo njĩra-inĩ ciothe ĩiyaĩ na mũrĩmi mũgũnda etwo arĩrithanie na gwĩtwo njorua iria cia mwĩnihũro ciũke icakaithanie gwĩtwo njorua iria cia mwĩnihũro Bwana asifiwe sana ciũke icakaithanie Bwana asifiwe sana tareke tucokere ringi handu haha no thikiririe wega kamuraini ga 16 guthoma kiugo gwa kiugo nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai mwene mbũtũ cia ita ũcio niwe tũtaranagĩria ũhoro wake o mwathani ekuga atĩrĩ ing'aratua-inĩ ciothe gũkaiyũra o mũcakayo ing'aratua-inĩ ciothe gũkaiyũra o mũcakayo haleluya nĩ ing'aratua-inĩ ici ciothe ikaiyũra mũcakayo rĩ mũcakayo ũyũ rĩ ũgakorwo wĩ wa mbugĩrĩrio si andũ magĩkaya nĩ tondũ wa andũ arĩa mendete Ngai makĩnyarirwo
Hallelujah. Tathikiriria uigwe gukiugagwo njira-ini ciothe ei tareke tuthie kahora na murimi mugunda etwo arerithanie etwo ndumire we orithithia andu ayanyu ndumire we witũ nĩ mboga citũ ũrarĩma nigetha mboga icio ũrarĩma wona waciendia rĩ cingĩre bengi-inĩ ya thĩ igicoke cingĩre bengi-inĩ ya bũrũri wanyu tondũ ũrĩa gũikarĩra gĩtĩ rĩ watho ũrĩa kũruta rĩ nĩ tondũ wa mark ĩrĩa gwĩkĩrwo rĩ unique number iroka ihithĩte mũno ĩretwo unique number kĩrĩa wathũkũma rĩ no kĩrĩmũkinyagĩra arĩa ũkũrĩa rĩ tondũ saitani kĩrĩa arenda gũcokanĩria nĩ ũtonga wa thĩ na nĩkĩo haroka ũhoro wa unique number neyo nĩ kwanĩrĩrwo bũrũri-inĩ nĩ kwanĩrĩrwo maparastato-inĩ na nĩ kwanĩrĩrwo thĩ yothe Ngai tũteithie na ndiĩ kana hau nĩ mwanyita nĩ ũrenda kwĩrwo ũndũ ũngĩ ũkĩrũkanĩte na ũcio wa unique number ona arĩa me mĩgũnda-inĩ merwo kaimũrithane na andũ aya na mũmonie atĩ inyuĩ nyeni iria mũrĩmaga rĩ mwendagia na mũrĩ arĩmi no nĩ ithuĩ mũrĩmagĩra tareke tũheo rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka tatũkĩre rwĩmbo rũu kuria ĩrwambagĩrĩria atĩa tandirikaniai Ngai na Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama
nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Ing'aratua nĩ kũndũ rũng'ũrĩ-inĩ, kũndũ hũgũrũrũ-inĩ, na ing'aratua no ikorwo irĩ ituamba-inĩ kũndũ gũtiganĩte. Na nĩ ihinda Ngai witũ akinyĩtie kũndũ kũu ing'aratua-inĩ nĩ ta ũrĩa andũ macokanagĩrĩra tene icagi-inĩ, gĩcagi kĩmwe gĩkairigwo, matũũra marĩa mairige. Ing'aratua-inĩ nĩ kũndũ kũrĩ na andũ aingĩ, kũiguo mũcakayo, kũiguo kĩrĩro, kũndũ gũtarĩ andũ hũgũrũrũ-inĩ, kũiguo kĩrĩro, kũndũ kũiguo mbugĩrĩrio, thakame itĩke. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkiugagwo njĩra-inĩ ciothe ĩiyai ĩiyai, na mũrĩmi mũgũnda etwo arĩrithanie, na gwĩtwo njorua iria cia mwĩnihũro. Nĩ kũrĩ andũ international mourners marĩhagwo nĩgetha mathiĩ metugutanie mathiko-inĩ kuoneke mũndũ ũcio ararĩ wa bata. Bwana asifiwe sana.
andũ aya mwĩnihũro na metwo moke icakaithanie ti atĩ maũndũ macio matirĩ maandĩko-inĩ. Nĩ ndirikanaga he mũndũ nderĩte tũthiĩte mathiko na haha rũgongo, ngĩmwĩra ũguo ũrona andũ magĩtugutania nĩ maandĩko, nĩ andũ a mwĩnihũro, nĩ andũ a gwĩtua nĩ marendete Githiri mũno, magetugutania makĩhũraga ndarama makĩrĩraga, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ararĩre na kĩero kĩa ngũkũ, oi Githiri nĩ weka wega nĩ gũkua tondũ ndingĩarĩa. Niĩ nyonaga tarĩ guo makorwo makiuga nĩ weka, nginya ng'ombe iria ciĩ kũu marĩaga igathira. Mũndũ ena kĩero kĩa ng'ombe, nĩ weka wega nĩ gũkua tondũ ng'ombe ici ciaku tũtingĩarĩa, twaciria ciothe hamwe na ciana citũ twetĩkia. Nĩ mwĩnihũro mũtheri. Bwana asifiwe sana. Na ciĩtagwo ciũke icakaithanie kuma ng'ongo na ng'ongo, na nĩ kũrĩ leader wao wa mwĩnihũro, atĩ rĩrĩa mũrĩona ndeka ũguo mugĩrĩrie inyuothe na mũrĩre mũno, no mwĩcirie nĩ kwarahũrwo kũrarahũrwo. Nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa marahũraga, kehũthĩre mũrata wakwa gwĩtwo wa Ndaro tondũ ndangĩrakario nĩ niĩ, na warĩa mũkũrino agĩthiĩ harĩa wa Ndaro nĩ mekwarahũra, na no ndungata cia Ngai. Na ningena nĩ wakera warĩa mũkũrino he handũ aheithirie gĩtĩo, agakiuria atĩrĩrĩ mũrĩmo ũrĩa, agendia aya mumĩte ku mwĩna thanju na rĩgu nĩ rũgendo tũnyi, agagĩcokerio kaĩ mũtangĩtigĩra. Aya nĩ kĩroho, no aya nĩ mwĩnihũro wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Na magetwo macakaithanie, na mwĩnihũro mũnene mũno, na tũrĩng'arĩng'a na ndarama magetugutania kũu. Na hĩndĩ mũndũ aretugutania ũguo arorete harĩa thani ya mũcere rĩ, ũngĩ aretugutania ũguo arorete thani ya thamaki harĩa arĩ na thamaki nĩ ciao, ũngĩ aretugutania ũguo arorete kũgũrũ kwa ngũkũ harĩa kũrĩ kwa ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Nĩ magetwo megũkorwo marĩ international mourners, nĩ mwĩnihũro, na hĩndĩ ĩyo anene ao nĩo professional mourners. They are called professional mourners. Niĩ na ndĩrameta international mourners. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hĩndĩ ĩyo nĩ arĩa maitĩtwo thakame, arĩa moaine na gatũrũme. Nĩ kĩnyũrũri. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ na gwĩtwo njorua iria cia mwĩnihũro ciũke icakaithanie. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Njorua, haleluya, iria cia mwĩnihũro ciũke icakaithanie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ marĩhagwo, na nĩ meranaga na wendo ũnoigĩrĩria wega we hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũnene ng'a fulani akua tondũ e hakuhĩ gũkua, tũtigagwĩta. Rĩu no nginya ũcio ũngĩ mũnyinyanyinyi angĩkua ũrĩre piũ nĩgetha ũkona wĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ nĩ gwethwo methagwo. Haleluya. Ningĩ gwata mĩgũnda-inĩ yothe ya mĩthabibũ gũkaiyũra o mũcakayo, nĩ amu niĩ-rĩ nĩ ngatuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ kanyu, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 18, mũtino kaĩ nĩ inyuĩ, tathikĩrĩria, mũtino kaĩ nĩ inyuĩ mũkwĩrirĩria mũthenya wa Jehova. Mũthenya ũcio wa Jehova mũkũwendera kĩ? Amu nĩ wa nduma ti wa ũtheri. Nĩ ũgwati.
mukwendera muthenya uyu ki tondu ni nduma nene nigu gukorwo uru tari woneka thi kurwo bare tari yaruwo kuoneke maundu matari moneka. Bwana asifiwe sana. Amunyo wa nduma ti wa utheri hau reke ngururire tathikiriria uigue ugerekanitio na ki kamuri-ini ka 19 tiri ta mundu urorira muruthi mweno ke tuthome ni ta mundu akiurira muruthi agatungwo ni nyamu iria yitagwo nduba ninge atonya nyumba haho thikiriria muno ninge atonya nyumba na egwatirira ruthingo na guoko akarumwo ni nyamu yani waingira nyumba ina nduma tondu ni worira muruthi na ni wona nduba uguthi kuingira nyumba uguo nyitira ruthingo ugakora nyoka ihahe gakuruma guoko tondu ni thina wikuo uguo gutire handu ha kurira tiga hari kiugo giki kia muru wa Ngai kia Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru. Bwana asifiwe sana. Tukahana ota mundu akiurira muruthi agatungwo ni nduba kana tam ndwe ke kigira na muragu wa kenyitira ruthingo akarumwo ni nyamu yathi kamuri-ini ga 20 kai muthenya wa Jehova utagagituika o nduma na ti utheri o nduma iria nene gutari na gotheri o nduma iria nene gutari na keneni gotheri kwaja Biblia ikuimitete wega muno gotheri kanini gotheri kanini. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue kamuri-ini ga 21 ene thasiga na andu Ngai no tuthiete wega kama thaa maya na muri mwe marugagie ciathĩ cianyu iria muthiaga nĩ ndĩcithũire na ngacirega. Mĩcemanio yanyu ya kũruta magongona ndingĩtĩkĩra kũnungĩra mũcingo wayo. Ona mwahaka na mahaki manyu ma njino ona mahaki ma irio ndingĩmetĩkĩra tondũ ihinda nĩ rĩa ninwo. Kana no mbũiye mahaki manyu ma gũcokia ngatho ma ũhiũ ũrĩa mũtuĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tatukiririe mwe kamuri-ini ga 23 na haho nyita muno. Tathengeriai kĩrurumĩ kĩa nyĩmbo cianyu tondũ mũinĩte nyĩmbo cia mwĩtuĩro. Nyĩmbo iria cikuo ti nyĩmbo cia kũrongoria Ngai na ti nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Niamu inanda icio cianyu cia mugeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio. Tondũ mũgambo wa inanda ici cia mugeto na wa ndĩndĩ cirainĩra andũ na thamaki no ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai agakiuga tathengeriai kĩrurumĩ kĩu ndĩraigua kĩa nyĩmbo cianyu. Tondũ nyĩmbo ici ti cio torania ti cio goci. Nyĩmbo iria cigũrũ mũno nĩ iria andũ maraina menjaga. Ngai nĩaroiga thengerio nyĩmbo icio ona ndangĩcirora. Bwana asifiwe sana. Ati tathengeriai kĩrurumĩ kĩa nyĩmbo cianyu. Na inanda icio ihũragwo rwĩmbo kũngĩtuĩka kwĩmũgithia ona irahu iria irakwo rĩu ciakagwo nyĩmbo rũkaiguĩkaga ũkĩhĩtũka ũkaigua kĩrurumĩ kĩnene mũno macini cia hinya mũno. Icio irurumĩ nĩcio Jehova Ngai aroiga thengerio ariũ na arĩ a ithe witũ. Tondũ Ngai ndegwĩtĩkĩra kũigua mĩgambo yacio.
no koraga acio marathaka one man guitar kuria no maroka guthaka kanitha ruci-ini aria mahura piano guo maigagirire nginya kuguru guo kinanda papa rucio tene ningi makaroka kanitha moko mao ni magandie ni marume Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kamũraini ga 24 gakoiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ rekei mũcirĩre ũrĩa wa kĩhoto arĩguo ũikũrũkage o ta maĩ naguo ũthingu ũgĩikũrũkage o ta rũĩ rũtahũaga mũcirĩre ũrĩa wa kĩhoto rekei wonekane arĩguo naguo ũthingu ũkorwo ũgĩikũrũka ta rũĩ rũtahũaga to nyĩmbo-inĩ ici itirĩ na ũthingu cinĩtwo nyingĩ cia kũruma thamaki cinĩtwo nyingĩ cia ndemano cinĩtwo nyingĩ cia kũhoya kura Bwana asifiwe sana nĩ nyĩmbo ciĩna irume pupupupupupu na cia kũhoya kura cinagwo no ainie nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ainie nyĩmbo cia secular makanyitana makarumia kinanda Ngai akoiga thengeria ikirurume kiu ndirenda gukĩigua ni ona inanda icio cia nyuthi citambũrĩte Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ arĩ tha ona ciagamba atĩa Ngai aroiga thengerio matũ-inĩ make tondũ araigua nĩ inegene ũngĩina rwĩmbo na nguo ndaihu wĩhumbĩte wega ta mũtumia wa Jesũ kana ta mũthuri mwega wa Ngai wa kanitha rũtithiaga mũno ũrorũina wĩnjaga wa ndũngĩona gwa kũiga subscribers Mwathani arogocwo wambĩrĩrie kĩrwĩmbo gĩaku rĩu tũtuĩke atĩ rĩu nĩ ithuĩ twina God child turaina atiriri kinanda manenos na nigethire bishop rũu rũngĩthiĩ twina George Kiari nake kirage besi haha kinanda marurumes kinanda manenos rũu rũngĩthiĩ ayaya tokai mwone bishop urarap wa mũndũ ũcio ti mũrathime na rapping si na nĩcio Ngai atarenda Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga tambĩrĩrie rwaku rwa rapping nake Keciaragu ambĩrĩrie rwake rwa ũthingu na ũtheru ũgũkora Keciaragu rwake rwĩna laiki 3 nowe wambĩrĩrie rwaku rwa rapping atĩ nĩ ũrarapwo anga nĩ ũreka atĩa ayayayaya aya na tuskati tuiho twikira goto black tukinyaga haha uguo ni ingia muonia korwo ni ndugamite na tungi njirago ni reverend twetagwo babucha haha uguo no ndakwira we humba wega uinire Ngai wa iguru ondu guthikiririo nginya ni kahii ka ruru no nginya na kahii ka ruru ni gegũkũmenya wambĩrĩria kũina rwĩmbo ruoguruki Bwana asifiwe sana nituraigua na andũ a Ngai rĩu mwaruta rũgũthiĩ ni clear Ngai agĩtũteithie tondũ nĩ Ngai ta thengeria ikĩrurume kĩa nyĩmbo icio cianyu icio nĩ ciandũ mainaga stage menjaga na ndio nĩ kĩmekaga arĩa mainaga menjaga no nginya magũthe haha ũguo ciero-inĩ nĩ ithe ndũcionaga niĩ ndĩcionaga na ritho rĩmwe ũguo ngĩhĩtũka ndũkorie kaĩ thiaga kuo icio ithiaga na nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũiyũrĩte nyĩmbo ici ũkoraga andũ mararuta nginya nguo ciao cia thĩinĩ makamaikĩria nao aya magaikia ciao cia thĩinĩ makamaikĩria tondũ nĩ kĩndũ gĩthahu nĩ kĩrurume kĩa rwĩmbo rũthahu rũtarakenia Ngai
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũririkane ndĩ mũhonoku na nĩ tũteithagio nĩ roho wa Ngai. Amen. Kathengeria ikirurume kia nyĩmbo icio cianyu nĩ amu inanda icio cianyu cia mũgeto ndingĩtĩkĩra kũigua mũgambo wacio. Inanda icio cia mũgeto. No nĩ twagĩa na Pastor Grace nake nĩ andeithĩrĩria. Oigo nake ona ahingaga ũguo rorete na ritho rĩmwe. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ atĩrekei mũcirĩre ũrĩa wa kĩhoto arĩ guo ũikũrũkage o ta maaĩ naguo ũthingu ũikũrũkage o ta rũĩ rũtahũaga. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 25 anga magongona na mahaki nĩmo mwadutagĩra hĩndĩ ĩrĩa mwatũire werũ-inĩ mĩaka 40 inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli. Nigetha muhe haha ucoke na thutha nigetha uheo manarĩ nĩ igongona rĩrĩkũ warutĩte. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ thĩinĩ wa 26 na rĩrĩ nĩ kuoya mũkoya Sikuthu mũthamaki wanyu ona Kibuni njata ĩrĩa ngai yanyu mĩhianano yanyu o ĩyo mwĩthondekeire. Kamũra-inĩ ga 27 na nĩ ngamũtahithia mũtwarwo o mbere ya Dameski. Ũguo nĩguo Jehova ekuga ũrĩa wĩtagwo Ngai mwene mbũtũ cia ita. Amen. Maũndũ maya manyu mũtuĩte Ngai, maũndũ maya manyu mũtuĩte njata cianyu na mĩhianano yanyu ĩno mwĩthondekeire. Hallelujah. Na njata ici nene ciĩtagwo Kibuni, gĩcata kĩnene, kĩmũhianano kĩnene kĩracaini kĩonekaga kũndũ guothe ta kĩrĩa gĩakĩtwo rĩu kũrĩa New York. Kĩu nĩ kĩmũhianano na kiu andũ nĩ mekũhũrĩrwo iboko. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Na wakorwo wĩ wa Theophilus ndũgathiĩ hau kũhũrĩrwo mbica, ho tũtirĩ ngwatanĩro na mĩhianano. Amen. Tũrahũrwo mbica ũikarĩte ũguo atĩ twandĩkagĩre hau atĩ niĩ ndĩ mũrata wa Ngai Theophilus mũhianano manenos. Ndakwĩra yo watũma gũkũrũgamia kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ magongona marĩkũ maya mwarutire rĩrĩa mwarĩ kũrĩa Isiraeli? Nĩkĩ gĩkĩ mwaheire nĩgetha ndĩmũnengere mana mũrĩe na mũnyue? Nĩ atĩa mwekĩte mũnene? Ndegwa ici cianyu mũrĩithĩtie na moko manyu nĩcio mũrona tarĩ cio batarĩtio nĩcio? Ti cio. Bwana asifiwe sana. Nĩcio mũrona tarĩ cio batarĩtio nĩcio? Aca ti cio. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ atũteithie. Nĩ tũgũkinya harĩ ũhoro wa mĩhianano ĩno. Tarora mũhianano ũcio ũhoro wa kĩongo na gĩtong'oe na nĩ tũthomete. Ndũkae kũriganĩrwo ũhoro ũcio wothe wĩ YouTube-inĩ. Na nĩ tũgũcokera. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩrona marekĩka rĩu ngũcokera ihenya. Na kwĩ mũndũ ũmwe twarire nake anjĩra gatagatĩ-inĩ ka prophecy iria twaragia ũhoro wacio thĩinĩ wa mahoya ma Hwa-Ini nĩcio ciĩkuo na nĩ nditũ mũno. Na njĩra we ndangĩaria. Niĩ ndingĩaria maũndũ macio waragia. Nĩ mũhianano wa kũnyitithania thĩ. Kwĩhĩndĩ ndamwĩrire he mũthamaki wĩhorarĩ wa Amerika wathanire just only one term. Ngĩkwĩra okĩte na purpose ya Ngai.
nokite kuruta wira uria rutire Jerusalemu na Isiraeli nigetha kiugo giki etirwo ni nyina kihinge Trump karumbeta na ndangĩendirwo tondũ arũgamire na Biblia. Bwana asifiwe sana. Kaito nĩ mwĩhokeku. Mwĩna maitho ma kuona no mũtirona. Mwĩna matũ ma kũigua no mũtiraigua. Ona muona na mwaigua mũtirataũkwo. Rekei Ngai atũhe roho wa ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ. Nĩtũgũcokera ũhoro wa mĩhianano ĩyo nigetha ũmenye harĩa thĩrĩ. Iyo nitarudia na rĩu kwanja gũkĩũcokera wega kahora nyanĩrĩire mũno piũ, nyanĩrĩire biũ. Ngũcauti gũkũ ndũgwĩtĩkia we. Ngai itũ nĩ arĩtha. Tacoka na harĩa haitu thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Tukijita kũguũrĩrio igĩrĩ cigana ĩrĩ nĩ kũhota kana nĩ kũnoga. Bwana asifiwe sana. Nĩkũ ndahihinya kũria nĩkũ ndĩrahihinya ngaruta andũ a Ngai mĩtambo-inĩ. Tareke twambe twarie hanini ũhoro wa kũguũrĩria ĩno na gũkũ mbere. Ũhoro wa mũndũ mũka ũrĩa wagĩire ihu ndamathia yetereire kana kau gaciarwo. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũtaũkwo nĩ harĩa tũrĩ. No rĩrĩa kana kau gaciarirwo mwana ũcio akĩhuria roretio na igũrũ. Na huria rorete na igũrũ ndamathia nĩ ũndũ wa matũkũya mayo ĩkĩhũgũra ĩkĩambĩrĩria kũnyarira rũciaro rwa ciana ici rwa mũtumia ũyũ. Rũciaro rwa mũtumia ũyũ nĩ rũrĩa ruothe rũranyarirwo rũroiga Jesũ nĩ mwathani. Amen. Tondũ yageririe nginya kũmũikia maĩ-inĩ tondũ maandĩko moigaga yageririe nginya na kũrekeria maĩ mwana ũcio akĩhurio na agĩthio nake igũrũ. Bwana asifiwe sana. Rũciaro nĩruo rũtigĩirwo thĩna ariũ na arĩ ithe witũ tondũ ndamathia ĩna matũkũya tondũ ndiahotire kũmeria mwana ũrĩa. Ndiahotire kũmeria Jesũ Kristo. Bwana asifiwe sana. No arĩa maciarĩtwo na roho ndamathia nĩ monetie thĩna. No nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa mwathani. Mũtigeterere gũteithio nĩ ciama cia makanitha iria ithondeketwo. Mũndũ nĩ arũgame na magũrũ make tondũ icio ciama nĩcio ikwendia kanitha na nĩcio tũkũringithanĩrio nacio nĩ thirikari. Nĩkĩo ndakwĩrwo nĩ mothamaki merĩ. Angĩkorwo bishop fulani nĩ areka ũũ, who are you? John Githiri. Bwana asifiwe sana. Wewe uriu. Bwana asifiwe sana. Wewe yu. Ngai nĩ atũteithie. Twĩthĩinĩ wa kũguũrĩrio cigana mũtindirikania andũ a Ngai. Ndĩkũguũrĩrio igĩrĩ. Ketwambĩrĩrie 24 tondũ nĩ tũgĩthomete. Na inyuĩ arĩa angĩ
mutigaire kou Thuatira inyuothe mutagwatite urutani ucio na mutoi maundu maria marikiru ma Saitani ta uguo andu acio moigaga inyue ndamwira atiri ndire na murigo ungi ngukimuigirira. Bwana asifiwe sana. Ndire na murigo ungi ngukimuigirira. Tarekito kama 25 no riri maundu maria mwinamo magwatagiriei kinya o riria ngoka. Maundu maria twinamo ma Ngai rekei tumagwatirie o nginya riria Jesu witu ekugira kanitha. Tarekito kama 26 nake uria wa gutorania uriani wa gutura amenyereire maundu makwa o nginya ithiriro ri ucio ni ngamuhe wathani athage ndurire. Ngai tuteithie gutorania. Bwana asifiwe sana. Kama ni 27 nake niagaciriraga na ruthaju rwa kigera acimemende ota uria nyungu cia mumbi imemendagwo ota uria nie na nie hetwo wathani niawa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ati ota uria nie na nie hetwo wathani niawa. Ona ni ngamuhe njata iria ya ruci-ini. Tareke tucokere kiugo tucokagira kama 29 uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha. Uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha. Ni ndathenga thiini wa chapter 2 no hari handu ngugucokerera hanini ni thasigana mathaa hatiri ke ngagucokerera rucio ngeingira thiini wa chapter 3 o hau tu ngagucokerera uhoro uyu wa Thuatira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Nini ndakuhihinya wini kiria na mahitia ndakuhihinyira o haha nithia guthaga thimu ngoiga yes undu bloketo na uru angi mukandekagira ni ndicithogaga ici ugakora ni thogothanirie we nini ndakuhihinya ki mahitia haha. Ngai witu ni mwihokeku. Ungikorwo wi hau na no wende kunengera na muturire waku kuri mwathani uga thutha wakwa. Jehova Ngai we honokanagia honokia tharakumo gwatini wa gikuo ni ndatigana na mehia na mawaganu makwa ngurumirire tondu we niwe Ngai uria wikuo niwe Ngai uria wari kuo na niwe Ngai uria gutura. Ndahoya utherie uthambie na ujohera mawehia na mawaganu makwa. Nidahonoka na ndoiga Jesu ni mwathani. Ngai toria turaga muoyo honokia athuria na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Aya maranjirorera aya turi na mahoya-ini ma Hwa-Ini matoimburite na makoiga Jesu ni mwathani. Ngai mahonokie no mandike ibuku-ini ria kiririkano. Reke moimbure guku thi nawe ukamoimbura iguru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. To mahitha thakame-ini ya Jesu Kristo marithie umatungate na umamenyerere. Andika maritwa mao ibuku-ini ria kiririkano na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo
mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. No tuthiĩte wega ariũ na ithe witũ na ngwĩciria kũrĩ o maũndũ ũrataũkwo na kũrĩ o maũndũ ũramenya na kũrĩ o na maũndũ ũguũrĩirio nĩ Ngai na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Turirikane mũno ũhoro wa mahoya ma Friday. Turirikane mũno gũgatũngana kũrĩa itũra rĩa Kawangware na mahoya marĩa maratongorio nĩ Reverend Lecture no marathiĩ na mbere wega kũrĩa Githiri 44 na tũtikũnoga no tũgũcoka twarĩkia mahoya ma Friday o tũgĩthiĩ na mbere 44 nĩ tũgakorwo na kesha mweri 21 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ na tathikĩrĩriai ta mwĩrutanĩriai mũgoka kesha ĩyo na mũnyitĩrĩre kesha ĩyo na ũkamĩkĩra mark. Bwana asifiwe sana. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa marathiĩ na mbere na kũruta first fruit yao Ngai amarathime. Arĩa marathiĩ na mbere na kũruta 10% Ngai amarathime. Arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Ngai amarathime na mwĩke wega. Tuheo rwĩmbo rwa kuma tume kahora tutungane rũciũ rũcinĩ thaa 10 Ngai atwĩhokera nginya thinacara. God bless you. Tondo nĩguo tonga wa thĩ.
Theophilus TV.